Rita Glass Cup International na Magaton Group nemarahe rutuo sponsorship ya 50%. Hioka campus irakuwe nawe wihorie fomu ya gathoma onokorwo no hoti wa kuigana malerie kuhetokira 0720160640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Uraho mukana Mansai Mo Nakata. Kaira wasigane kairetuga kehora ida oliu ide wakwa gikinya nare dagitare othibitare ineo dagitare muona akehuria rore mwana agekora mwana dare muoyo leakwite iri akegireka erwo mwana ikarete Mada matato atare atamerwa Woi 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 no are ide besa Setiro ne dwamwe igetweka gayao Ina dalitare oiga mwana kwa Mjo wa besa naitide mora kwa Kae wajikatia natireka nakage nakadagitare akemwira niwe woyire utiga thondekwo mundu atare pesa wewe kawega menya niwe weka na weka uru menya niwe weka dagitare mune nyo yara twira twake agekora shira newe wetu wagera
Thank you John Jongo nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu rũthaka rwĩmbo rwa twambĩrĩria tabarĩra ya mwaka ya 2023 tabarĩra ya mbere ya mwaka wa 2023 happy new year na ngakĩhoka atĩ kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine mũthenya wa Friday tũrakĩrogirie mwaka ithuothe tũrĩ o hamwe na no ũndũ wa gũkĩrahĩra Jehova nĩ ũndũ wa mawĩko makara gũtigĩrĩra atĩ ithuothe nĩ tũrĩkĩrĩkĩtie kũrũgia mwaka na tũgakĩona mwaka ũyũ wa 2023 tondũ wa kawaida no nĩ atĩ no irathimo cia Jehova tũgakĩmũria etĩkĩre gũtwarana na ithuĩ ningĩ ũguo aratwaranĩte na ithuĩ mwaka ũcio wa 2022 athiĩ na mbere gũkinyũkithania na gũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2023 tũgĩthiaga na mbere gũkĩruta wĩra mwaka-inĩ ũyũ mwega tũgĩkiuga atĩ nĩ ithuĩ mwaka ũyũ wa 2023 tũgĩthiaga na mbere gũkĩruta wĩra mwaka-inĩ ũyũ mwega tũgĩkiuga atĩ nĩ mwaka wa kĩrathimo na thiĩ na mbere na gũtuongerera irathimo ciake pasweri ugathio muthenya uria wakia na turakiugire mwaka guti mundu uri rucio rugaikara atia ni rwa Ngai by the way kira tungiuga ni uria ira kura ade njere riu ati we ni urenda gucoka sande tondu mweri imwe na gucoka tariki imwe ati ati maundu marari mega muno hari urari na maundu maria ureka marari mega muno we no wamba gucoka ira riu tugacamania rucio no by the way reke tukihoe nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ ũtũtware wega nĩguo ũgĩtwagĩrĩra na mũndũ merirĩria mũthikĩrĩria witũ wothe merirĩria marĩa ma ngoro yake maũndũ marĩa megũkorwo wĩrirĩirie makorwo makĩhinga tukĩre mwathani akũhingithĩrie merirĩria ma ngoro yaku na by the way no menya ndaigua andũ aingĩ marauga mwaka ũyũ rĩ tũtware wega no by the way last year ndũnatũtwara ũru ndĩrarĩ njũru mũno last year ndĩrarĩ njũru ti atĩ uge atĩ ndĩrarĩ njũru mũno last year onongerera ri maundu baithe marari mega World Cup new president yani urari mwega ukiria mwaka uyu tuthe corona kio ramu na katu kaundu kara kirago kariri tani soti na girigire agent ne go cokeria hello I need a favor nataka favor ni sort na 2k urgently gwamuke handu gwamite ni ndigucotirita na thigũkũ gũtiarĩ na emergency utirare thigũkũ twarĩ wega we thigũkũ tũrarĩire wega tũrarugia mwaka na kũrugia mwaka twarugia wega fi tondu for a long time like for the last 3 years dionete ginya traffic ĩrĩa yarĩ bara-inĩ ya andũ me magũrũ magĩthiĩ makanitha-inĩ kũndũ gũtiganĩte tondu nĩ wakĩmenya nĩ kũhingwo kũrahingĩtwo horo wĩgiĩ COVID-19 nĩ ũndũ wa COVID-19 rĩu gũtĩ ihinda rĩkoretwo rĩ rĩega kana ihinda rĩrakĩrĩria nginya mũthenya ũcio wa tarĩki 31 andũ arĩa kũrĩa ndagereire matũra gũtiganĩte rĩ nĩ ũgakora atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mathire kũrũgĩria mwaka ũcio kanitha-inĩ koguo reke tuge gũtirakĩrĩ kũru mũno no ũyũ mwaka thirikari ĩngĩ ya kũingĩrĩra hau gatagatĩ tũmĩraga ingĩrĩre rĩ ĩngĩikara hau ĩrathiĩ ĩgereire ngĩrĩrĩba-inĩ nĩ ũke gatagatĩ tũingĩrĩre hau gatagatĩ tondũ tũraikara tũkĩigua thirikari nĩ yauga anga nĩ kweheria subsidy anga yake nĩ kweheria mbeca ĩraikagia anga kũrĩ kambuni anga irĩkũ na kambuni icio ta cia ũkinyanĩria ũkĩigua na wanga nĩ meheria anga National Bank anga nĩ meka atĩa rĩ maũndũ macio mangĩaga gũtuĩka atĩ nĩ thirikari nĩ yagera gatagatĩ ikare ngĩrĩrĩba-inĩ ĩrorere ta ithuĩ rĩ mwaka ũyũ gũkorwo na matikongerere rũni magĩcoka macerere mwaka kuongerera rĩ nzoathira Alright, karibu sana. Thank you. Na muthikĩrĩria itu tukĩmũnyitio ũgeni nĩgetha tũgĩtwarane nginya harĩa rekere ya gũtua rũrigi na tukiuge Ngai atuonekanĩre Ngai arathime akũrathime we muthikĩrĩria witũ wa bũrũri na nja wa bũrũri harĩa hothe ũngĩkorwo tunyitagĩra na tukiuge atĩ merirĩria ma ngoro yaku marohinga marokinyanĩra mwaka ũyũ wa 2023. Amen. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Katatu na ZJ Pasweri no mbere tunegera irio mutukinio ya nyimbo ishitikanite mundu gwitwo ZJ Pasweri aranjira playlist yake leo ni moto sana ari tariki 2 kana guo muthenya wa mbere wa mwambĩrĩrio kana mande ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2023 ni ati no gukuririkania
Akoria kwaloto besa irio kuo ni ati ugithaka akoria kwaloto ni ugukorwo kihotanira kwina ngari muthemba wa Probox igiri itigarite igiri ni irikitie kuneanwo riu ni gutigarite ngari muthemba wa Probox igiri no wihotanire 2.8 million ici ni guaranteed o muthenya kwina shopping vouchers na kwina buzi wa kusherekea mwaka mpya kirora fatara gwika no gwitigirira ati wathaka na shiringi 60 wihotanire 1.8 million ucoke wongererwo kwina new year bonus ya shiringi 700 aneno ni guaranteed na no kuri na back to school shopping vouchers ya area ha amount uguthaka na shiringi 60 ni thaa 10 ikahitukia ndagika 23 iyo ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College twitikitie ati muturire ni ibuku ihingure no kumenya kurithoma nikio kiheo kia goro muno na nikio goko NIBS Technical College murutware na mweke kumenya kuhingura ibuku riu ria muturire na kurithoma. Intake ni rathie na mbere coordinator hotel and catering management, international hospitality management, international tours and travel, on electrical and electronics engineering. January intake nerathie na mbere tosherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakwena railway station roundabout Thika Road campus Roiro Kibo ona kana Ogata Rogai campus namba ya thimone 0721 1077 01 kana 0722 547 bonus ya shiringi 30 cash money ni uhudhu hinya star 675 hash wihotanira ya maita gridano mabeti yaku hau na wigire draw-ini ya shiringi 30 Christmas bonus andu atatu no nginya mehotanire bonus ya gridate o muthenya ndukihihinye star 675 hash tuthie Christmas na cheza sita mundu takinyitie meka 18 ndagathake thaka no igirereki itangatho riri ni rihitukie ni BCLB license number 880 Deakin College of Hospitality and Beauty. Njitagwo Susan Wangari wa Karuri, ndathomire Deakin College kothi ya beauty na makinjethera wira guku Juja City Mall spa itagwo Supreme. Nĩ ngatho kũrĩ Deakin College nĩ gũtwethera attachment na wĩra wenda gũthoma beauty and fashion kana hospitality. Deakin College nĩ top. Deakin College. Njitagwo JC Kirago, nindiramunyita ũgeni Montana Resort na Naivasha za gũthomera Deakin College kuria mathinyetheire attachment na ndarikia attachment makihe wĩra nikio ndĩtĩagĩra nĩ gũkorwo ndathomeire na Magaton Group ne marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus iliyakuwe nawe Kiambu, Juja, Githurai, Nakuru, Nyeri na Kawangware. Waihoria fomu ya sponsorship Deakin College turenda gutigirira ciana citu cia thoma onokorwo no hoti wa kuigana. Malerie kuhitukira 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. hihi no wenda gukihingura mwaka uyu wa 2023 we na shiringi 700 na kana ngari muthemba wa Probox woge ya gwikuo na kana ya gukuaga mirigo na kana hihi ungirutithia wira mundu gwitwa Florence kuma kureka ngundo we neriga kwihotanira na arakiuga kiria arenda gwika mbeca iria arehotanire ni ati akwenda gwakira aciari yake nyumba athi hari ha M-Pesa paybill
wikire paybill number ya loto ikoragwo iri 777 account name wikire kameme haria ha amount oguthaka na shiringi 60. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire thukuru uria ungithomera utereba uhekete gitio na wa high standards na Jordan Driving School Thika tucerere honge-inĩ citũ Alisa Plaza Thika Kwame Nkrumah Street Thika Makongeni Phase 4 kung'ethanĩra na Madaraka Market Thika Kiganjo Corner 1 Kiambu kung'ethera Equity Thibone 071 57770 kana warge kiugo Jordan kuri 0715 777 Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Hello, Morio. Merry Christmas. Moko kinyanga sigara tukongora tole hamwe ithuothe nende twenda guthinja. Merry Christmas muthe. Itwe tuthirona tugiuka tondu riri mathi ukwino kuharite. My son, kae taiguite tatua ni maracokia andu thigu kwino. Tatua mena huna cash, mena the shopping vouchers, nginya ngoko cia thigu kumena cio. Ekoguo oya mutubia na cia no mekere ngari-ini. Ningutuma hia. Tatua thigũkũ na Tatua Holiday Bonanza. Thiĩ kwa M-Pesa, paybill number 150150, account wĩkĩre namba ithatũ ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka noti na kenda, ũrũmanĩrĩrie na kiugo kameme. Ndũmĩrĩri ĩno na hĩtũkie nĩ Njĩtagwo Susan wa Mwangi, mũtaaramu mũnene wa gĩthomo Petans Technical College. Tukihũthĩra our digitally connected training thutha wa kwĩnyitithania na ng'enda iria cira transform mathomo matuko maya. Ithuĩ no ithuĩ tũgũgũtaara through our career guidance team kothire ĩgũkũhe wĩra immediately nĩgetha ndũgathome ũcoke ũtũre wethaga wĩra. Rĩu arutwo arĩa mararĩkirie form 4 matigaikare idle rĩngĩ. Mũikari wa Rũirũ rĩu twĩna rũhonge rwerũ rwa Petans Technical College Rũirũ Town hakuhĩ na stage kũrĩa twĩna kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, plumbing, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Horadhibo 0707 490 390. Kameme kayuka muingi. Gaka nĩ kameme kayuka muingi. Nego kena na kogasa idarere amore maede matana noga. Nego kena na kogasa idare.
DJ Pasweri on the decks. DJ Pasweri. Yo quería ver
mwana tutue maitu au kange ndue baba arewe nanda ya mwana keoke gutiri undu iwathukiirie maisha gutiri undu iwathukiirie maisha jokerie be leo ndakugoreire tondu mbisa iwagĩikirie kĩoro Tarekia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega na ngakena akĩnjĩta tũirio twega Nauma gĩcagi Jacedoka Nairobi ndakorire anake hadisa mumena idhori na mena pesa nyingi kekeriwo ikehika gĩcagi gĩatea kekeriwo ikehika mboco-inĩ atea akĩnjĩta tũirio twega ino Kenya ĩrabatara mũndũ mũjanja na waga ũgĩ mũndũ witũ we nĩũkũhũta na ũrĩa mũhũtu ndarĩ na mũndũ atakĩta maitũ no kũmũnania rĩtwa maitũ na ũrĩa ũjanja no kũmũnania rĩtwa maitũ na ũrĩa ũjanja woka na thayũ gũkwamũkĩra na thayũ woka na kwamukira na uge wokano limu kwamukira no limu na nego menye atigatheke de mjaja na nego menye atigatheke de mjaja ile mopojwa wakametikara jitheka watu madogo na mwire twara kwira ndari unge na gakuhenya gakwira tiwe ni gathirange wamenya nĩ arĩ mwana gakwĩra nĩ wakũrĩpwo weka mathabu mũirĩtu ciara hũthĩro njanja weka mathabu mũirĩtu ciara hũthĩro njanja woka na thayũ gũkwamũkĩra na thayũ woka na ũgĩ gũkwamũkĩra na ũgĩ woka na ũrimũ gũkwamũkĩra na ũrimũ Russia mukire mwemwe kuhitukira K24 Plus app kenera preview shows pre-match analysis post-match analysis Premier League goals na magimegi EPL thĩinĩ wa K24 Plus ni EPL maskani gũkũ nĩkuo mũico wa betting odds iria njega makĩria download K24 Plus kuma Google Play Store ona kana App Store thĩinĩ wa thimũ yaku. Mohoro ma kameme kayuka mũingĩ makoragwo me mathuthurie magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ũkĩmenyithio nĩ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Ũyũ nĩ thukuru wambĩrĩirio ũrĩ na kĩoneki gĩa kũhe ciana mũthingi wa gĩkristiano hamwe na self discipline na character development. Philosophy itũ nĩ atĩ children are like wet cement. Whatever falls on them makes an impression. Mushiali foundation ya mwana waku ere moko-inĩ maku. Thura cukuru uri na muthingi moromu. Menya ate, children have never been very good at listening to their elders, nor they have never failed to imitate them. Interviews ni iravie na mbere kindergarten, PP1 ginyagia PP2, grade 1 ginyagia grade 6, na ni tuli na kirathi kia junior secondary neo. Oh, great! Shabikia ligi kemkem ya Europa, Bundesliga. Furahia mpira inavyofaa. Makocha wapya, Robert Lewandowski ameondoka, Daniel Farka amewasili. Usajili wa hali ya juu, Matthijs de Ligt na Sadio Mane. Mabwana wa
Rekodi Bayern Munich wako tayari. Je, Dortmund wataweza kuwababaisha? Moto zaidi kipekee kwa Star Times. Shabikia kwa kulipa Aerial Classic Bouquet kwa shilingi 899 ama Dish Smart Bouquet kwa shilingi 999 kila mwezi. Bei poa sana kwa Bundesliga bomba kwenye Star Times. Tenbo mwingine. Shompili ala. Boss, na hilo inatoka wapi? Manze siku hizo usikie ukilifa msee, a download Zenka then a register, unapewa 10 bob pap. Alafu akichukua first loan yake unapewa 200 bro. Na hiyo loan ya first anapewa na 0% interest. Walai, hizo maashu na masumbili mazina ukotaka zote. Rifaa rafiki zako kudownload Zenka app na anapojisajili upate bonus ya 10 bob, na akichukua mkopo kwa mara ya kwanza unapata bonus ya 200 kutoka Zenka. So, the more you refer, the more money you make. Zenka, smart loans for smart people. muthenya wa Wednesday no yukite thini wa Wednesday mega draw kirafatara gwikana guthi hari ha M-Pesa paybill kira paybill number 77700 account name ogwikira kameme hari ha amount uthake na shiringi 60 ni thaa 11 ikahitukia ndagika igire mitambo-ini ya kameme kayu ka muingi Mathaa ukamenyithio ni Petas Driving School and Computer College thukuru uhimbiirie latest technology o hamwe na reki wa farafara niguo road safety. Kuri we murutwo urarikirie form 4 turakwira hongera. Mushiari ndukareke mwana waku aikare idle, amu an idle mind is a devil's workshop. Na riu no wiyandikithie Petans haria hothe uri kuhitukira thimu yaku. Hihinya *483*4# urumirire makinya maya. Step 1 shagura kothi. Step 2 andika ritwa riaku na ID number. Step 3 shagura ruhonge ruria ruri hakuhi nawe na kaunti yaku. Step 4 shagura njira ya marihi ya M-Pesa. Tusherere Nairobi Capital House hakuhi na Ambassador Hotel, Kasarani kungethera Equity, Kitengela Mlolongo Ruiru kurigania na main stage. Thimu ni 0721328383.
Oh yes, mitambo-ini ya kameme kamwe igehenie getoka tatu na zuju ipasweri rumusha mundu gwitwo John Disho rwimbo rwitagwo mbeca ciana tumaingi mamenane ona arata ndugu nyingi kira gitumaga kirimwe woigwa tene irakua ni tondu wa kindu gigitwo money, kindu gigitwo cekeri mbeca sirigire atiriri ona kwanero na gukerwo maita maingi muno na rigu ikara gwicokagirwo ati ungikorwo tari we wi murata wakwa pasweri ingikorwo ndirenda ndugu yakwa nawe thire na arua undu gutari undu ukoragia gwathire atiari nithake na mbia ciaku ona ni maita maingi niriri ni gukombe tubeca ngiko ndiraigua ni ndugu ino yakwa naye ni ndiraigua he handu ndirahinyiririka muno ri na ngaigua ndirende ithire ri kiraingi kana gukomba mbia Friday na Friday no kona no njike wega na ngucokerie ngucokerie Friday ri ndagucokeria ri Sunday ningi ngwitie ngi no riu Sunday ngagwitie ndaiga iguru kidogo nengera 10 no ngwitie ta 5 ungena mundu urakombera 10,000 ni mumiranitie ngoro trust we nayo 10,000 ikomba na go 5,000 gucoka na thi icerece cia agentry icio riu nicio igwaga gucokeria na ngire haria riu gukorwo ni turacemanagia ngaga gukaho koguo riu iyo ndu gwithiaga ehoerereire uguo riu anyona ngihitũka riu ona kamundu kari gatura ngiri ciakwa 5 ona by the way ona hau muciĩ ri wonaga ta riu ta thaici nona uguo andu mararugiria mwaka na urakoraga andu aingi ta riu aria matathiete nja marakena hau buroti mena landlord bathi makenete muno no riu tondu wiki ino ni wiki ya kuria nyumba ri mugaikara kuraihu kada kumona ni ndo asiringi wiki koragwo athuri magieka riu wiki ino ni ndo aringira landlord no kuri andu makorwo marega magithie Christmas matiga mebanga watiga no wari ha nginya rent ukamenya we na landlord especially mwako kurari ko gatondu no na security racoka go immediately thutha wa mathiguku andu mahe ihinda ria kuhuhia na mweri 23 na mweri 30 ititiganite muno mundu ni akahota guthii kwaria na mundu muthuni atumaga mutumia akamwira ni woracokia mwana akamwira bari na mwalimu ritare igwe kenini ndaritie nake no menya by the way niki atumia maiguiragirwo tha muno mutumia ndo nyahota guthie ndo riu ni twagiana na headmaster kumla we na urenda kuja utie mundu ina thiri wake
arumene kiona maita maingire etienda gucokia ciana thukuru hendaga especially ungikorwo na ka balance ka fees endo gatuma mutumia balance tamu tondu riu wathie ri aiko maita maingi ni muko mutumirwo fees structure ugacoka ukerwo muko murihite mwana agicoka ri athie na slip kana na message ya ukionania ni ararihire riu gwatuika ati we urakirihagio ciringi ciringi 17,000 nicio uretereirwo rihe ugakorwo kana 13,000 ugakorwo rihite 4 kenda ndurihite na muthenya wa gucoka thukuru na kiria report form nduri woya ugakira mwana mutumia riu ri we ni ugacokia ng'ania thukuru ugacokia Wanjikũ thukuru kana ni ugacokia Kĩnuthia thukuru to na tha icio ukoraga mundu haretu he busy muno ukiri wira he mbeca wetereire handu mathie gituma gituma wone gwikirwo ringi mutumia ni uguthie rira kwina fees balance ri ni tondu muthuri ni aguthie uhiukirwo tondu urageria kwira headmaster kana principal tikwega ugathie ukamwina atiri ndenda ungiriririe tu o kiumia kimwe kana ungiriririe ciumia igiri tari mweri to ndithiri hau magacokera ri riu no kumuna ungiriririe create mbeca riu nake principal ri maita maingi wathie mundu mani akwiraga atiriri oya mwana waku ucoke mweri 30 icio wona mbeca ri mugoka nake o create tondu riu aguthoma thukuru ikare naki hikono na menya nurihite 4,000 koguo tigetie kenda na no ukariha izo no mwako ukariha ni riu muthuri akira kama we na mwalimu kai urenda kunjira we ndukoragwo na thiro kana cia kurihagira kuria mathomagira urihagira mukahitania ni mwana waku ri kwambiriria guhota gutura victimize go thukuru kana wambiririe kumakwo riu mutumia ni athia akaga woi riu mwalimu ithu urenda utukirirerie ni tondu he handu tu ona nikiona ni ndoka itho Wanjikũ ndangihotire guka ni tondu aja ni mathikagiririo headmaster igwo ni athikagiriria no we wathi ni agukwira wethi coka mucii na mwana waku nginya riria amenya nginya tigiti iyo ya guthie kuu ni ringiri kundu kurai mwana athomagirira Eldoret kana na guku ringi ona etuge ni mwena wa Nanyuki na kuu koguo nikiona maita maingi atumia ni merago macokie ciana thukuru ni ihinda riri ritu ria ni undu wa gucokia ciana thukuru na rigacoka rikarituhira atumia nao ni tondu na wairitu wa wira ihinda maheo rutha rwa Christmas ri rimwe bataire gucoka kwambiririo muthi na rucio noke na waku ri uramonire athigiri urathire kanyumba karia araikaraga urona ni akuire indo ciothe andu gata kumuhurira thimu kumurandura kumureka ni no mnya kindu kia mbere kata no mnya matingicoka tha wiki ino ni undu wa fair by the way no mnya tha ici fair iguru Christmas na rogie mwaka na mweri imwe na mweri igiri mweri 3 rigwacoka ni kwambiriria rucio ri ni mambiririe gucoka no mutumia riria aheirwo rutha athie uguo ri mutumia athie bedroom ya muiritu kana muiritu aigaga nguo ciake ri ni ararorire thutha uyu akihungurucokaria nguo arona arakora iratu ciake ciothe ni akuire nguo ciake ciothe ni akuire atigete tukuo twi hau ona angitiga kunage gutinda agicokera na njiguaga makiuga atä kä rä a andå arä a mamoyaga må no rä itha nä må rata waku wokire gwaku akiona mwä tu waku nä araruta wä ra wega akä må reria wä ra kå ndå akä må rania kuongererwo 1,000 nä guo gå thiaga nä matunyanaga må no aya må no å kamwä ra nä njä handå hena må irä tu mwega ndä ramå korire kwanga na ndamå rä ndä raiguire aheagwo 6,000 kå u ukaga niĩ no ndĩmũhe 8 aheo rũtha rwa thigũkũ ũtanjehe namba yake rĩu nĩ ihinda rĩkorwo rĩrĩ iritũ na arĩa atumia rĩu makĩambĩrĩria gwĩcũrania kana rĩ kana mũirĩtu nake nĩ aracoka na by then ndĩrarikana ũkĩnjĩra ithuĩ athuri sana sana ndakorire ĩyo field ĩyo topic ĩyo ndũkanareke ĩyo ti yaku ĩyo rĩ ĩyo no kuona tu akĩgiĩka hau arĩ wiki ũkaiguaga mũirĩtu ndarĩ aracoka we ndũngĩaria ũgakira ki akagiĩka ũkorwo nagiĩkire arĩ wiki hau nĩ tondũ ĩyo topic ũngĩmĩingĩrĩra rĩ ahota gũkuma thutha nginya rĩrĩa ũgakũgathiĩ akiambiria gicokanĩria na kĩbange tũmaũndũ twake nĩgetha mwaka ũyũ toguo twakiuga atĩ tũrathire gũkorwo ũrĩ mwaka wa irathimo kũrĩ andũ othe.
cheza sita kuria gwa cheza sita ni ati muthenya wa umuthi ugithaka maita mana ni ukuheo mweke umwe free thini wa bonus draw ya shiringi 30 thi haria thimu-ini yaku nigetha uthake cheza sita ubatara guhinya star 675 hash urumirire makinya ukehotana na maita 5,000 makiria wathaka nakio ugacoka ukaheo bonus ya shiringi 30 ni star 675 hash ukarumirira makinya ni thaa 11 ikahitukia ndagika 16 mathaa ukimenyithio ni Nibs Technical College. Goko Nibs Technical College twitikitie ati githomo no kio kingituma mwana waku we muciari utari no hoti akagia na mweke wa njata yake gucangarara bururi mugima ona kana kwigwatira mawira mari igweta na nikio no hoti akagia na mweke wa njata yake gucangarara bururi mugima ona kana kwigwatira mawira mari igweta na nikio goko Nibs Technical College murutwo ari na mweke uthoma kothi ta Information Communication Technology, Computer Engineering, International Computer Digital Literacy ona no Computer Digital Literacy ona shiringi 30 Christmas bonus andu atatu no mehotanire bonus ya gritha o muthenya ndukihihinya star 675 hash tuthie Christmas na cheza sita mundu takinyitie meka 18 na ndagathake thaka no igiririki itangatho riri ni rihitukie ni BCLB license number 880 Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 340 cia EPL reu cie live thini wa K24 Plus app ndukae tukune nditimurano ici timu yaku nego taburo kana gwĩconorithia rumirira timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thini wa K24 Plus app. Catherine Wangui Ngure uhoro waku ni mwega ningetagwo Paul ndirakuhurira kuma gwa kameme kayo ka muingi na gitumi gĩa gukuhurira tondu namba yaku ndanengerwo kuma kwa Lotto mamenyithie riu uguo maratuga andu na thigũkũ we niwe wehotanĩra mbũri. Nasikia vizuri. Asante sana. Na mundu urathaka Lotto ri ungimwira atia ciĩgiĩ Lotto? Endelea kucheza. Asante sana, congratulations. Okay, asante. No kenerere thigũkũ yaku. shiringi 30 Christmas bonus andu atatu no nginya mehotanire bonus ya 30 o muthenya ndukihihinya star 675 hash tuthie Christmas na cheza sita mundu takinyitie meka 18 na ndagathake thaka no igiririki itangatho riri ni rihitukie ni BCLB license number 880 Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 340 cia EPL live thini wa K24 Plus app ndukae tukune nditimurano ici timu yaku nego taburo kana gwĩconorithia rumirira timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Catherine Wangui Ngure uhoro waku ni mwega ningetagwo Paul ndirakuhurira kuma gwa kameme kayo ka muingi na gitumi gĩa gukuhurira tondu namba yaku ndanengerwo kuma kwa Lotto mamenyithie riu uguo maratuga andu na thigũkũ we niwe wehotanĩra mbũri. Nasikia vizuri. Asante sana. Na mundu urathaka Lotto ri ungimwira atia ciĩgiĩ Lotto? Endelea kucheza. Asante sana, congratulations. Okay, asante. No kenerere thigũkũ yaku.
ukorwo ukihuriro maita 5,000 kiria ukorwo thakite nakio iguru ria ogwo coke utugwo na bonus ya shiringi 30,000 na guthaka cheza sita ni kuhinya star 675 hash urumirira makinya no akigona wihotanira maita 5,000 makira wathaka nakio coke wongerwo bonus ya shiringi 30,000 Kameme kayo kamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti 92.3 FM mutabo kimenyithio ni Jordan College of Technology Thika mene kodita catering and hotel management, food production and beverages, journalism, ICT, plumbing, motor vehicle mechanics, fashion design and garment making, hairdressing and beauty neo cosmetology. January intake nerathie nabere ukawa ofisi cito Thika main campus Alisa Plaza Kwame Nkrumah Street kungethera Safaricom customer care no hure thimu o SMS kana o WhatsApp kuri 0722 916072 kana 0723 111 na nigno yadi kithie kugerera rurenda rwa www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology Thika, the leading technical business and hospitality TVET institution in Kenya. Aha! Maudu ne teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira nginya maita 5,000 mabeti yaku. Teke. Thimu yaku oreu hinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe nginya 6 ikira muigana wa beti yaku kuma shiringi 50 tu wehotanira nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita wegere mweke muhari miekene ya gutwika muhotani hinya star 675 hash uthake oreu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigiririki. Itangatho riri nirihitukie BCLB license number 880. Kameme kayo ka muingi gaka no ku kayo gaku ithuĩ tũgũthikagĩrĩria tukaigua makaya maku na tukoya ikinya ria gukurumbuya riria tuona undu urabatara kumenya tukwiraga o uria uri tondu twi kayo gaku riria wabatara uteithio. Kameme kayo ka muingi tugaguthikiriria na tugaguteithia tugagutira tugakwenda na tugakuiga mbere. We niwe gitumi gitu gukorwo twi haha. Kameme kayo ka muingi gaka noko kayo gaku. Thengio nĩ kũhũrĩra reke ngũmĩrĩrie itano ya thimũ yaku. Maũndũ ti mahũthũ no ndũgakue ngoro. Niĩ ndiũĩ marĩa ũragerera no ndũgatige kwĩhoka Ngai tondũ ena gacĩra ga gũkũhonokia na gũkũruta maũndũ-inĩ marĩa mothe ũragerera nĩ gũkorwo we nĩwe ũĩ mũico na kĩambĩrĩria gĩaku. Kaba kwĩhoka Ngai, kaba mwena wa Ngai. Na njĩra nguhĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ndũgakue ngoro, wĩhe hinya. Kũgĩa na rũgambi rũrũ Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma Nibs Technical College. O ta uria mwandiki wega twa mabuku wikaine ta Chinua Achebe oigire gutire mundu ungiguthomithia wewe no ageririe werethera tundu tunini turia tukwigie no uria we uri na kiria ubataire nowe wiki ungitaukwo na nikio ithuĩ Nibs Technical College tuthondekete environment njega ikuhe murutwo exposure nigetha ahote kwimenya na kumenya kiria abatairio nikio muturire-ini. Onawe uri na mweke ku join Nibs Technical College guthoma kothi ya certificate kana diploma ta electrical and electronics engineering, automotive engineering na noyo yoikaine ta motor vehicle mechanics, motor vehicle electrician na electrical installation. Goko Nibs turi na workshops cia kiriu ire na facilities cia kuigana na no tuharagiriria industrial visits ire heaga murutwo opportunity ya dual training na ni twetaga industry experts nigetha mahote kuhe arutwo taya kirigiriro. January intake nerathie nabere tosherere campus shito Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakwena railway station roundabout Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus namba ya thimone 0721 107701 kana 0722 547 746. Nibs Technical
koinange totare no menyo ahora mehunda etare na taito sokaga kumenya thutha-inĩ wĩ mwende na watuĩrie ũhoro ũcio kona nĩ gũte na watuĩrie ũhoro ũcio kona nĩ gũte none mũikia rĩ mũthake kũraihu amũroroko na hanaiyũ harĩa rũci matua atĩ no nginya mwetie namba na wecirie ũhoro ũcio kona nĩ gũte na wecirie ũhoro ũcio kona nĩ gũte. It's ZJ Pasweri on the decks. Muthaka kwerirwo nĩ mahambo gũtirĩ mũndũ rũme ũtamwĩriragĩria inainagia matia mbarũme makoiga mbu na wecirie mũhiki ũkona ũyũ nĩ gũte na wecirie mũhiki ũkona ũyũ nĩ gũte none mũhiki arĩ mũthake kũraihu amũroroko na hanaiyũ harĩa rũci ũgatua matua atĩ no nginya mwetie namba na wecirie ũhoro ũcio wega ũkona nĩ gũte na wecirie ũhoro ũcio ũkona nĩ nandĩtũna waruti arute mbeca na koinange no nginya ũheo nĩ thiti kwĩ ndagĩtarĩ agakwĩra wĩnako wecirie ũhoro wa koinange ũkona nĩ gũte wecirie ũhoro wa koinange ũkona nĩ gũte none mũhiki arĩ mũthake kũraihu amũroroko na hanaiyũ harĩa rũci matua atĩ no nginya mwetie namba na wecirie ũhoro ũcio ũkona nĩ gũte na wecirie ũhoro ũcio ũkona nĩ gũte. Pasweri. Gaka nĩ kameme kayo ka mũingĩ. Ungesuia magwikagia njata sumayo
ongesuia mawikagia njata sumayo kata ndoerage mani seimane komaga makoinaga mono nowe oratigia mware baina moka marito eria mpesa saitani nake atike angengerera osuia mage korakia theta sumayo osuia mage korakia theta sumayo ikarao eno reu maragothakia mitheko yao ni agokuonia moya mwe ni maragobataranikia mogotheka ungesuia mawikagia njata sumayo It's ZJ Pasweri on the ungesuia decks. mawikagia njata sumayo kibe wakamukoji komaga brother Aromania dajero ni aromani
igana nakerwo ndige orimu nakerwo ndige orimu na ugicagi ndendetekia nĩ ũrĩ mũico wendo witũ nawe harĩ ndwarĩ wa gũciaranĩrwo nĩ wagĩkinyire mũico no kĩriganĩrwo nĩ niĩ na ndirĩ na ũru nawe ngenderĩria rĩu nĩ wahonokire ona ningĩ ũrĩ mũthomi manĩire waiga ndirĩ wa kĩrathi gĩaku na wendo ndũrĩ kĩrathi kairĩtu ũrĩ mũbatari mbeca ciũkaga na igathiĩ tarora kũrĩa umĩte Kativaro duta Domoririkania Era kuhureire thimo Urandoria huyo ni nani Sukari wakora isa Ndera mehulithirie thĩ Batikarĩka mabeti Tambure tiere akwa Nogotio yara tira nyingi Penya kuaya maratathi Kerega ukohera Thimo tuko gatagate Ndare na kewendo kingi Na ndendaga gũkũgeithia Ũkĩnjĩra nĩ rongu namba Neka mũkũ jiboidi Aresio na ndũrĩ thoni Ũkĩnjũria thĩna wakwa Nana nawe Aresio karũgamaga Ũkandutĩra kĩrema Kunagangarĩra maithori-inĩ wetamaga ũheaga ũthathayaga ngari ngĩkacutiwe biũ tũgũtũra nawe nginya koima thĩno norio wega waku njugage ũrĩa hana tũcemanirie tũkĩendana ũkĩhe cigo ikĩnyingĩra ũraihu waku ũkĩninũkia nĩ wandoririe Gavana wa Gatondo. I love you, brother. ngethie wĩra-inĩ ngĩtotari nawe iguaga ũru tondũ wĩkũra ũmũmicage tũgĩtindanagia ngĩguaga wega orerete wega ngoro iganĩire harĩ kĩndũ kĩahotanire harĩ wena ndikerona ũtigagĩgana kwa igana njage wĩ sawa Nĩwaigua mwathi ũrĩa wenota enyeria mathuandu nĩwĩkĩte wega ngoro ĩno ĩgakwenda mautirie andũ na ndingĩera mũndũ Ndinoe wahurũkirie kĩrĩa ndendaga ũkĩninĩra ngoro yakwa gĩkũhĩtũkia ũhana irio hĩu nĩciarĩtwo wega ndũkarerwo wega ndũkagĩa gĩtĩo ngarika gũkwenda ũhana mũtĩ wĩrũ-inĩ ũciaraga matunda me mũrĩo wahutirie mwĩrĩ thĩinĩ tu hau ndiaragia Nĩwaigua witũ ũrĩa wotepo Jesi ũriothe njong'a ũkengũhe kĩrĩra gĩtũmi mũgene mũtare ningĩ kaĩ gakũrũka hano ithe ũtakwania Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. arĩa oreri menya nĩ marĩ igai menyerera kũmaramara ũmũthĩ nĩguo ũthondekaga rũciũ ũkũrũ ũrĩagwo nini kĩambĩrĩria kĩmenywo etigĩra ngai ndũkana
CJ Pasweri on the decks. CJ Pasweri. Madamu, idia muthuri waku, tigana na wayune. Tigane na Johnny, ndeta cia ile inyata mandiko akende. Tugikoma ni ui, tukiria niwe ui, ona twirumbaga atia. Tumia ito makiura, niwe okoragwo ui, radio yari. Faroli nyamenya tigana na nikei wa mukororo hau aliona musi wake Ndio kwa ndeto woisia musi wake menyage ni arerete Mwagi wegunire nake mandigirania na monyedi wegunire nake oye mwagi wegunire nake mandigirania na monyedi wegunire nake
Grade 7 tucerere thutha wa NIBS Technical College kana tuhurire thimo 0113228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 340 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tũkone nditimũrano ici, timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Haya, Mrs. Kefugi, nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ wakuua mabuku maingĩ ũũ? Katarĩ homework. Woi ma Ai, kama nĩ mabuku ma homework ya Gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya. Woi, mathaa nĩ mathira, rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigothekerera tondũ onanie ndĩna thĩna ta ũcio. Teneri, kũmark na kũheana homework rĩ, warĩ wĩra mũritũ biũ na ndwathiraga. Ũkĩrĩkia ũyũ ũngĩ ũkaingĩra. No rĩu wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa. Hello, wĩ mwega? Ni muno. Namba yaku rĩ? Ndaheo nĩ andũ atatu. Makanjĩra nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra kũrĩa kwao. Nĩ njĩrĩgĩte. Wĩrĩga kwĩhotanĩra cigana? 18. Na wanahotana rĩngĩ mbere ĩyo? Wanahotana rĩngĩ? Ni mweri wa thatatũ ngĩrĩa 15. Haiya, koguo ti rĩa mbere? Mũgwanja ngĩrĩa 15. Ehe. Na tũmarututu tũngĩ ũguo ndĩyangaga. Rĩu mũndũ ũrakũigua rĩ? Ũngĩenda kũmwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ tatua tatu. Tatu ene ama. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Deakin College of Hospitality and Beauty. Njĩtagwo Susan Wangari wa Karuri, ndathomeire Deakin College kothi ya beauty na makĩnjethera ũmenyo mũingĩ nĩkĩo andũ akwa a wĩra nyendaga arĩa mathomeire Deakin College tondũ makoragwo na ũmenyo mũingĩ extra. Deakin College of Hospitality and Beauty. Rĩu demanded intake ya January officially. Deakin College ni manyitanĩire na kambuni cia kĩmabũrũri ta Glasscup International na Magaton Group. Ni marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus ĩrĩa hakuhĩ nawe, Kiambu, Juja, Githurai, Nakuru, Nyeri na Kawangware. Wĩihũrie fomu ya sponsorship. Deakin College tũrenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious.
Ngũririkania rĩngĩ kũrĩa gwa Cheza Sita kwĩna mbeca igwetereire, kwĩna bonus ya ciringi 30,000 warĩkia gũthaka maita mana. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũraheo free entry kana ũkaheo mweke ũmwe wa Kenya Driving School and Computer College. Thukuru ũrĩa ũkũreheire motungata ma o harĩa ũrĩ. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra Ongera Mũciari nĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Petans Kenya egũthomithio ũtereba na ongererwo computer courses na thogora mũbacĩrĩre. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Thika Mangu House na Kihanya House hau Equity Bank. Ruiru kũng'ethera Main Stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwagi Eastern Bypass Kamakis. Na ũhũre thimũ 0721328383. Share nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Mendaga kwera motino ine, na java
tũmĩra roho wake igathirĩre mũtino-inĩ ndũkarakare ndarathimwo na ndũgateng'eranie na niĩ nĩ kĩgeranio hĩtũkĩte Zetagwo Rose washa gari boru itago dukara karedara thimwo mitambo-ini akamemeka ka muingi ni ngetwo katatwe na ZJ Pasweri yes sir no nige ona kurakara mundu arathimwo na gutengerania ri kindu kimwe kirehete thina ucio munene no rakora ati kwina andu maraingirira nginya mundu gakora ati mundu ni acivikania we mwene ni kindu gitagwo streets ici cietagwo kana barabara ici cietagwo cia guku social media Facebook, Instagram tondu niho ni urathie ti ugakora mundu kiriekira Facebook-ini icio na Instagram icio yes ugakora kindu kiria mundu ekirite ati kana ni kaundu arenda gukionania akiachivite we nayo gacokaga riu gaikiro gakiona kai mundu akikorwo kai mundu akikorwo arekira are swimming pool ya kore asoka agathie akahurwo mbica ena ngari ndungu ahore handu yandi-ini kwena ngari ndungu yani kundu guthaka akinengererio ringi macabi ni mwene yandi okona mundu ciarare na mukoretwo mwirie mweri ukarigwo ni kina kuria arahurirwo mbica kwa ni mikawa especially iri tu magwaga mutego-ini ucio muno by the way tondu ni arona akone hinde tare ria holiday lunch manenos yes kuna lunch manenos agacoka ni ahurirwo mbica ndege-ini na thiku ici ndwe guthii na ndege ndu titatene ati ndu muna thiku ici ni ta mbathi urakiingira njamu cia hogithia maringi twaritwo ni maono by the thiku ici andu matirendia guoyo guo muno atiriri aria na kinywa iratu ri
ugeni ndio gathi kuona mugunda Malindi ri hale Salagiti bypass ni one time uragikirwo ndege ya Jambo Jet na no airport no imwe no gukigerera ugakiona mundu ahuritwo mbica ndege-ini ya Emirates akiingira Emirates wakimenya ucio athii majuka na athii South Africa riu nawe ukambiriria kumagia hauri ngoro kanyamu kana getwo bile gakambiriria gutatia riu kagiego ni ironda cia ndatu ukagia alsas ukagia alsas to ati to ni wonire murata waku urarigwo tiriri arateithikire kwa rathi nginya ho kirete nyamu no itagwa ateno ikagirwo mutwe ito ni Arafat kai Arafat kirete Arafat na robo ya white ene ginya guo ya white kana ugakora maybe ni ekirete kanzu na no akemenya thiko ici by the mundu arerwo kitenge aga kitenge ki ni kanzu riwe mundu ni ekira kanzu ya white ni yo Arafat acoke ekira maicicio mairo riwe ari kura muthanga-ini maguru matheri ari desert-ini kuria Dubai aigo thutha wa ngeri nona kwena gikari kinene kindu kia mbere ni ati ndrona muhuri wa mbica no tondu riu mbica akihuritwo we wiki au riu ena gukambiriria kuira ngoro ma comment hari uguo konaga ati God bless me this year I went to Dubai for my holiday. Oh yes. Ala ngwire ndongiona urikiraga uguo kiuragia kando aciari kimekire Ngai no kuragwo kundi undu mwega ta gwika undu na ihinda riaguo ndungihaka Ngai na ningi gucoka kuhanyukania na andu guku social media ri tiga maundu maingi twamenya guku social media tuciure ikoragwo ihana no menya zo kiria social media ri cikoragwo thaingĩ nĩ cia kwendia guoya ona thaiku ona thikũ ici ndona andu nĩ mareka ma photoshop muno ta muno airitu iwe niwe witagwo ng'ania koguo ihenya riri ya social media ri andu kwigereka na ni gite andu aingi muno especially airitu ri boys ri maita maingi matitine na gerege tiga mundu igua akinaenda kisikia vibaya na huko airetu ni magaga bakwaga toro ni ukukora ati ni ona haria mundu ahurirwo mbica na by the end ndrona atiriri hena murata wakwa hindi esiragia uru muno to hena mbica ikirete kiria Facebook-ini itagwo anga ni body shaming no menya ni acenjetie to ni agite mwana agakorwo ti mwiri wake ni waneneha ni no riu andu ri hau ma comment maundu maria maramwandikira ri agikora ni marumaga karango amurokera na makakoma waige makimurumaga ri arutite wira wa guteithia na evotieri ekaga ri mundu ucio ni arutaga wira muingi muno muno umuonaga ndagike ni haha ndagike wengi ninge he kundu kungi arateithania ninge gathi kundu kungi na ma ukoraga akiuga we ti horo ni kurumo kuria rumitwo kuria social media-ini by the no ni njugaga mundu ucio ukoragwo agietha comment kana likes kana following ni agetha ati urenda kurehe mundu uri ungi thi ugoka ngona password ati gathi ngandika kaundu gaku koru ka negative thini wa social media yago kandika ati ga password ni aranora ni to password ni anorete muno agate thie gym kana jeka gwiciria undu angithondeka ciringi eke extra ona ni kata humbite uru akauga ndurona kiratu kiria kagira mundu ucio undu ucio ndio ukugia 2023 ri reke utige kugio ni maundu matangiguteithia maundu matangiguteithia riu kwina andu nginya ukoraga mundu ni acoka na thutha social media-ini na agacirivika pio ati mundu urakomenta kana arandikagwo maundu mega social media ni atiga ani tondu uria ringi agitrorirwo na kurumwa arumitwo guku social media-ini by the way ndika hena karabo by the way ni nguguthakira ni ka muini wetagwo Katru mena mwendo wake etagwo Miracle Baby karabo ka ni nguguthakira ni gukaigua ni kero
gatika rete mono kena kindu meri 6 hau uguo no ni kena message njega muno yes ni karareria andu tacio tondu mundu handu ha huthagira energy yo yothe guka gucokia mundu thiri ni ona ngira mundu tu ni mani urona ni ara struggle tiga gukenerera gu struggle gwake tondu guti kindu kiri guteithia ni ona njiraga mundu atiriri ni wega baithie gu support andu tacio okorwo ni leo ruta ndo menyaga effort ile mundu cia mekite ati ni athie studio a record na nengerwo rwimbo rwake rwi mastered aruta video aruta nginya video ka imagine effort iyo area mundu akoragwo athiete through na maundu maria mothe akoragwo agereire wacoka gukokera mundu ati uini no akurega kana atumia especially atumia body shaming hari atumia no ngirona by the way undu ria undakaragia pio andu ria mekaga body shaming hari atumia no no dione ke moranagia no sawa mutumia ni mutumia tondu ono okoraga ati mundu ekira mbica yake ukaigua akirwa ngarengarenga gapoti kau ngarengarenga ki anganewa ati atianga foundation ni nyingi gukira makeup anga ki ati moko na maguru matianaine we augirora maita maingi ono marenganaga maguru no mekanaga nyamu cietagwo body shaming no ugo no ugirora by the way hado igo mundu ratiroro urore andu aringi makommentete hau aro maruti kola thino ucio ona hapo diona tutionaga ana ni kitabi wana ni kitabi rego gutuika ati 2023 ati na unakiro giciragia ati mundu ekira post ukageria kurora mahitia maria kaina maguru meri ma left pana ine sasa adi sana ZJ Pasweri na nigukionete andu iganona ni kuria mokite kugerera kuria kwa mundu gwitwa Shiro Akubwa sisi kuma na Ivasha John Hu wa uba kuma kuria Juja gura wathika thengi muno kanjira kugeithia ZJ Pasweri Maura Manchester wa Mountain View gikonyo wa thoko ya Kayole Kamau Kanyi wa soko huru na Ivasha na kusho wa Tuvune Joel wako wa Mathore na mudogo toja Dhiwairi asante sana mashabi J kumakura mwana wa Juja ona John Shege kana John Kumako kana John Shege John Kumakura Githumu na Tito wa Shaiwa Marigiti thegio muno maina wa Tubros asante sana na Smart Be Smart kana Washira wa Be Smart wea asante sana thengio nä kå hå rä ra reke ngåmä rä ria itano ya thimå yaku maå ti mahå no ndågakue ngoro niä ndiuä marä oragerera no ndågatige kwä hoka Ngai tondå ena gacera ga gå kå honokia na gå kå ruta maå ndå marä a mothe å ragerera nä gå korwo we nä we å må ico na kä ambä rä ria gä aku kaba kwä hoka Ngai kaba mwena wa Ngai na njä ra nguhä ndä rauga atä rä rä ndågakue ngoro wä he hinya kwamå kä ra ndåga tatu na guru ya kwa tatu harikana no koro kihotanira thutha wa ndagika 30 cocokite wihotanire ciringi 10,000 ta guaranteed bonus ucoke kuri ona ciringi 100 na jogo na jogo na shopping vouchers igikorwo gutuika ati no wihotanira vatara kana gwitigira ati no watha kana ciringi 50 nigetha wihotanire ciringi 15,000 thini wa ndagika 30 cokete ucoke ningi wongerwo ciringi 100 na iguru ri uguo wongererwo shopping vouchers the hard M-Pesa paybill kana paybill number 50 ugwikira paybill number 15150
150 account name wikire namba ithatu cia kushamunyaka haria ha amount uthake na shiringi 50 tano ni thinashana ikahitukia ndagika 21 mathaa ukimenyithio ni Nibs Technical College. Goko Nibs Technical College twitikitie ati intelligence hamwe na character nicio kihumo gia githomo kigaciru. Goko Nibs uri na mweke guthoma kothi ta Business Administration and Management, Supply Chain Management, Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. Nibs Technical College. Developing character, skills and competence. Kwani tumekuja kula Christmas na mtaki kuongeleshana? Hawa watoto wa siku hizi na simu. Anko, wote watajuaje warembo wataona wamefika Ocha? Anko, for real ukishika smartphone hutawachilia, iko na everything, picha, internet, music, yani iko na kila kitu hadi Google. Hizo simu za pesa mingi? Hapana Anko. Sai kuna sale ya Crazy ya Safaricom, unaweza get smartphones kali sana na discount. Na unalipia na cash ama bonga points. Mimi niko na bonga points kweli? Wewe kwanza unajua uko na mingi. Enda tu kwa Safaricom shop, watakuonyesha smartphones unaweza get. The holiday season is here. Jisort na Christmas sale ya Safaricom. Visit any Safaricom shop, dealer or masoko and buy a phone or smart device with cash or bonga points. Enjoy great pictures, movies, music, news, education and so much more on your smart device. Safaricom, for you. Hello, ohoro waku. Na riu mundu urathaka loto ugimumenyithia atia? Ingimwera ndagakuo ngoro agerie muno. Ngai okaga riria mundu ateciritie na aroka. Kabisa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been proved by the BCLB. Mitambo-ini akamemeka kama igeni getoka tatu na ZJ Pasweri na kukure kwa tatu watatu ugithaka na katika shiringi igana rimwe kana shiringi guthio guginya shiringi 1000 na irakuhe mwekisho wa ukoroki gwatira guaranteed bonus ya shiringi 10,000 thiini wa ndagika 30 ciokite. Mundu gwitwo Wainaina ni anathakite Wainaina wa kuma kure Kiambu ni anathakite arehotana shiringi 45 aracoka arongererwo shiringi 10,000 thiini wa bonus thiini wa ndagika 30 na nakiuga ati we tondu wendagia mahua ni agucikia thiini wa biashara yake ya kwendia mahua. Ona no utuike muhotani fatara guthii haria M-Pesa paybill ikira paybill namba ya tatu ikoragwo iri 150 account name wikire namba ithatu ciaku cia munyaka haria ha amount uguthaka na shiringi 100 kameme kayukamoidi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimamiru 106.7 FM mutambo ukimenya the Jordan Driving School Thika tusherere hoke-ini citu Alisa Plaza Thika Kwame Nkrumah Street Thika Makongeni Phase 4 kung'ethanira na Madaraka Market Thika Kiganjo Kona 1 Kiambu kung'ethera Thibone 0715 777 kana warga Kiugo Jordan kore 0715 777 Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Christmas ino turamekũngũĩra kĩrĩu na Cheza Sita. Cheza Sita irakoinukia muciĩ na
Christmas bonus ya ngiri 30. O wathaka cheza sita maita mana uraheo mweke omwe tuhu wa kwihotanira Christmas bonus ya shiringi ngiri 30 cash money. Ni uhuthu hihinya *675# wihotanira nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku hau na wingire draw-ini ya shiringi ngiri 30 Christmas bonus. Andu atatu no nginya mehotanire bonus ya ngiri 30 o muthenya. Ndukihihinya *675# tuthie Christmas na cheza sita. Mundu takinyitie meka 18 ndagathake thaka no igirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB license number 880. Deacon College of Hospitality and Beauty. Njitagwo Susan Wangari wa Karuri, ndathomeire Deacon College kothi ya beauty na maki ni Montana Research Naivasha za guthomera Deacon College kuria mathinyetheire attachment na ndarikia attachment makihe wira nikio nditiagira ni gukorwo ndathomeire Deacon College. Njitagwo Wangui, ngoragwo na spa etagwo Fine Touch guku Westlands Nairobi, na nyendaga kwandika andu professional, andu mena ugi na umenyo muingi, nikio andu akwa a wira nyendaga aria mathomeire Deacon College tondu makoragwo na umenyo muingi extra. Deacon College of Hospitality and Beauty. Mandated intake ya January officially. Deacon College manyitanĩire na kambuni cia kĩmabũrũri ta Glass Cup International na Magaton Group nĩ marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus ĩrĩa hakuhĩ nawe Kiambu, Juja, Githurai, Nakuru, Nyeri na Kawangware. Wĩihũrie fomu ya sponsorship. Deacon College tũrenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Shama kerere kiogune mwendwa hutia ona wekugo areke mwendwa akinya jereroke mwendwa hutia ona wekugo areke mwendwa akinya jereroke Alex Pai CJ Pasweri Arata kama ubore ira tata sitotwe nawe akianjereria gociaria ate
Pasweri. Onawe kugo Ginya jeruke Onawe kugo Ginya Ndagĩtarĩ mũkundi tageithĩkaĩ thutha wa ngeithi baba taigua horo ũyũ nguĩte na mũkwa nĩ Hadija mũka wa mũrũ wa maitũ Gĩciri ũrĩa wĩ ngumo ta ya ndegwa ndũi ndũkagege ũrie kandetera-inĩ ũyũ mehia kĩrĩtie mũcukani kũnyarira mũciĩ na itũra igima thaici Gĩciri witũ arĩ Mathare oi graduate mũgima mane athira ngũigua gũkwa ndariri kana ikeno ciarĩ gwitũ Hadija tanahiga rĩrĩa okire ona wiki ĩtarĩ thiru rumena rũkiura gwitũ tambura ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ ndĩmũnye Hadija higo yakwa ũne na ũnjĩkĩre kamunyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie buriji kamwĩre ndĩciria ũrĩa ngwĩka nayo naria maitũ gũtirĩ ũngĩmwarĩria kuma ngure gaitwa kauna kũgoro atĩ nĩ kauna kĩgwa gwake mũciĩ ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ ndĩmũnye Hadija higo yakwa ũne na ũnjĩkĩre kamunyore-inĩ gaka
ngekirĩrĩria arĩ mũritũ no ngekirĩrĩria no namba ya zero rĩrĩa heire manĩorire nayorire ndagwa na nduthi namba ya zero namba ya zero Onga munyonyi mwana tiga kurira mwana Onga munyonyi mwana tiga kurira mwana Asante sana ZJ Pasori gĩtihingĩra na rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mũnyonyi rwa Diki Mũnyonyi thĩinĩ wa session ya gatatũ ya Homoka Special thĩinĩ wa thimũ yaku. Mohoro maka meme kayuka mwigi makoragwo me mathuthu magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya ũkĩmenyithio nĩ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Ũyũ nĩ thukuru wambĩrĩirio ũrĩ na kĩoneki gĩa kũhe ciana mũthingi wa gĩkristiano hamwe na self discipline na character development. Philosophy itũ nĩ atĩ children are like wet cement. Whatever falls on them makes an impression. Mũciari, foundation ya mwana waku moko-inĩ maku. Thura cukuru ũrĩ na mũthingi. Moromu. Menya atĩ children have never been very good at listening to Dino thĩinĩ wa Sunday Tatua Bonanza Show thiarĩ ha mpesa paybill kĩra paybill number 150 account name wĩke namba ithatũ ciaku cia mũnyaka harĩ ha amount ũrathaka na ciringi 50 nĩ thaa ĩmwe ĩkahĩtũkia na ndagĩka ĩmwe mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Merry Christmas and happy holidays. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mũingĩ ũkĩreherwo nĩ Decan College of Hospitality and Beauty. Anakaria marathenia arĩ itura rĩa Kabazi. Tondũ rĩrĩa mũndũ agũka kũiya agathĩnja mbũri. Rĩu tarĩ mwanake ũcio atũrĩte iyĩte na atuage wĩra no ndarĩ wĩra tondũ rĩu nĩakĩnyitwo. Matũteithie ũrĩa tũngĩhota kũrina ũhoro wa insecurity thĩinĩ wa Subukia constituency. We are looking forward to an independent Thirikari nene irekererie kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF nayo na tũtigwĩtĩkĩria MCAs akorwo kuma hagũre magavana hatarĩ itũmi cia mũthingi. Senators kwĩhĩta nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro
mathaa imwe iri cia hwaine uratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place uri mwega njitagwo Dan Wainaina. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni eregereirwo gukagomithania maabitha a ruhonge rwa wathani thirikari-inĩ yake nĩguo gũbanga ũrĩa thirikari nene ĩgũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ Akenya mwaka ũyũ wa 2023 na gĩikaro gĩgaku kuruhania ndudu ya maminista atari a wabici ya mutongoria wa bururi hamwe na andĩki a karua minister ngũrani thingira-inĩ mũnini wa Iregi mwena wa Nyĩrĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ya mwaria wa thingira wa Iregi niwe Hussein Mohamed yugĩte atĩ mũcemanio ũcio ũthaganĩtio gatagatĩ ga tarĩki 5 nginyagia tarĩki 8 mweri wa Januari na ũkĩte o rĩrĩ ya Kenya mathiĩte itania cio marĩ na mĩeke mĩandandũku ya kwĩgwatĩra mawĩra. Arauga ikinya rĩu rĩngĩkinyanĩrio mũhĩnga wĩgiĩ ũkunderu wa arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ no ũtangĩkĩrwo. Waziri wa afya aliahidi kuwa mwezi wa kwanza au tarehe 16 post wale interns waende katika hospitali kusaidia wagonjwa, lakini tunasema hiyo ni ahadi ambayo wanasema wanatekeleza, ingawa tunataka tukuwe na mpangilio kamili ambao itahakikisha kuwa madaktari wanapomaliza na graduate wakuwe na urahisi wa kwenda hospitali kuanza kazi. Na senator wa kaunti ya Kakamega niwe Ndagĩtarĩ Boni Halwale ni akanĩtie na thomera MCAs arĩa marĩ na matanya ma kũhagũra magavana na itũmi itarĩ na mĩthingi, akiuga atĩ mbunge ya Senate ndĩkũmareka makinyanĩrie. Halwale arauga atĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa MCAs akoroki maratindĩkĩrĩria kũhagũrwo kwa magavana makĩria arĩa marĩga kũmathukĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra, kĩgĩna kĩrĩa Halwale akinyĩrĩirie kuga atĩ gĩtiĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho. Gavana wa Meru niwe Kawĩra Mwangaza niwe ũrarĩ wa ica ikuhĩ kũhagũrwo nĩ MCA nĩ ahithũrĩtie atĩ kanjũ ya magavana nĩyo COG nĩratindĩkĩrĩria mbunge hamwe na senators kũmba watho mwerũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ gavana ũkahagũrwo mbere ya ihinda rĩa mĩaka 2 thutha wa kũiyũkia wathani. Hawa ndio wameingia kwa ofisi, baraza limekaa miaka karibu 3 vitina mingi, mupeane nafasi. Give him 2 years ndio mjaji kama anaweza kufanya kazi au hawezi kufanya kazi. Na sisi kama wana govern na COG, we want to say that we need to have a law ambayo itaruhusu MCAs wetu, if you have an issue of impeaching a governor, let that motion be brought after 2 years kama governor amefanya kazi. So there's no way you can bring a motion of impeachment kama mtu hajaanza kufanya kazi. And you saw what those MCAs from Meru, they were not even able to answer any single question. Kwa hivyo I want to seriously request our lawmakers to look at the impeachment law so that we have a time duration. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia na mũruna wa Kieni niwe Njoroge Wainaina nĩ mathingatĩte thirikari ĩrekererie kĩgĩna gĩothe kĩa ũkũria wa matũra NGCDF itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria mĩtaratara na tabarĩra ngũrani iria iroraga igũrũ kĩgĩna kĩu. Ambunge acio rĩu marenda kĩgĩna kĩu kĩigwo mũhari-inĩ wa mbere, na mwandĩki witũ wa mohoro Rware Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a niwe ũraithĩrania ici. Irekererie mbeca iria itiga o tũgĩcokagĩria thirikari ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ĩtũikĩirie mbeca cia CDF nini cia kũrĩha mĩcara, no twende kũria thirikari pia yongerere mbeca icio nĩgetha tũkorwo twĩna mbeca cia kũigana cia kũrĩha basarĩ kũrĩ ciana citũ iria iraingĩra cukuru Januari, makĩria mũno arĩa maraingĩra form 1 ona arĩa marathiĩ na mbere tondũ aingĩ mararingate cukuru nĩ kwaga mbeca. Koguo thirikari nĩ ĩtindie manani gwĩkĩra mbeca cia CDF cia basarĩ irĩ cia mbere mũno harĩ mbeca iria kũrekererio thĩinĩ wa thirikari
mwaka uyu wa 2023. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina akiuga magire na kĩgĩna gĩkĩ gĩothe nĩ mangĩhotete gũkorwo mabangĩte mĩtaratara mĩandũku ya gũkĩgaya kuona maya kwamũkĩra ciringi mirioni 7 iria itangĩigana kuona ciaya gũkorwo irĩ cia marĩhi ma mĩcara na maũndũ mangĩ. Tarĩu nĩ mbatie gũkorwo ngĩthondeka primary iria gwaka nĩgetha makĩhingũra mweri 23 Januari makore irathi irĩ rĩndĩ. Tondũ nona hau tũtigĩkinyĩte hau rĩu tũtirahota kũplani mbeca citũ wega na tũtuĩ tũkũheo cigana. Ndĩraigua tũgũtũmĩrwo mirioni 7 nĩcio cia mĩcara, nĩcio cia thitima, nĩcio cia maĩ, nĩcio cia kũrani indo mirioni 7 itirĩ kĩndũ ingĩhota gwĩka. Igũrũ wa ciana iria iraingĩra junior secondary, Njoroge akiuga ciana ici nĩ irenda kwĩigwo irĩ thĩinĩ wa thekondarĩ na gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge kĩna mathukuru 170 na ũguo aciari mabatie kũnyitana na thirikari nĩguo gũkinyanĩria waki wa irathi na laboratories nĩguo gĩthomo kĩgacĩre. Aciari a Kieni ĩtĩkĩrai tũnyitane, obici ya mũjumbe ndĩngĩhota gwĩka maũndũ marĩa mothe mũngĩenda mekwo kakĩoro na wakengĩ nĩgetha cukuru cia Kieni tũcitue ta academies iria ikĩrĩ bũrũri ũyũ na nĩgetha mwana wa Kieni tũmũhe mweke mwega wa gũthoma. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcoke Wang'ang'a. Onjoria mwena wa Eldoret nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ũtongoria-inĩ wa Governor Jonathan B kũmahingũrĩra thoko nene ya irio ya Eldoret na ĩrĩa yahingirwo mwaka mũhĩtũku thutha wa ngucanio gatagatĩ ka onjoria kwĩhĩrĩria. Nĩ ngucanio ĩrĩa ningĩ yarũmĩrĩirwo nĩ ciĩranĩro cia gwakwo gwa thoko ya kĩrĩu nĩ thirikari nene, na mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Uasin Gishu James Gĩthaka nĩ amũrĩkĩte ũhoro ũyũ. Matongoretie nĩ mũhũri biacara na mũteti Harun Maina nĩ maugĩte thoko ya Kahoya Huruma nĩ ihũrĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ahũri biacara kwenderia hakuhĩ na barabara nene ya Eldoret Uganda, noguo gũtwarĩrĩra mĩtino. Gavana wetu aweze kuangalia hii mambo kwa upana kidogo. Vile tuliona rais wetu aliweza kusema ataingilia mambo ya kujenga soko ikuwe modernized, tunashukuru sana. But kwa sababu hii kupewanwa pia muda, gavana mimi nakuomba kwa unyenyekevu, if there is a way unaweza ona you can give a time frame ya watu kwa soko mpaka siku fulani, inaweza kuwa ni pia naye ni jambo ya maana sana, because watu wanaumia sana huko chini na hawajalipa. Kuna January ndio hii. Ahũri biacara aya nĩ mathingatĩte gavana kũiguithanĩria na ahũri biacara ũrĩa mekũrutĩra wĩra thoko-inĩ ĩno mĩhang'o ya waki wayo ĩtanambĩrĩrio nĩ thirikari nene. Tumeona kuna congestion pale Huruma Wood, hata maajali zinafanyika hapo, iko Kamukunji, is land there. Hata kama unaweza wengine wanaweza gawa waende mahali hapo, tutafanya opening up na ajali pia naye zitakuwa nyingi. Oroho Haruni nĩ orĩtie Governor B gũteithĩrĩria na basarĩ ahũri biacara arĩa ingĩ mĩtũrĩre yao yahobobanire thutha wa kũhingwo thoko ya 64 Champions na arĩa megũkorwo magĩbatarania ũteithio wa gũcokia ciana ciao thukuru mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Na mimi Yomba pia gavana hii mambo ya basari, kwa sababu umeona Huruma some wamekuwa affected, ni vyema pia uweze kuongezea basari kiwango fulani, kwa sababu saa hizi wengine wanategemea kwenda shuleni. Ni vyema pia basari allocation kama utaweza waongezea, kila mtu aweze kufaidika, itakuwa ni jambo ya maana sana. James Gĩthaka, Gĩripotera Kameme, Uasin Gishu County. Na kũrĩ na mũhĩnga mũnene wa wagi wa maĩ matheru mwena wa Lamu na kũrĩ aikari arĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Rĩu marakaĩra ũteithio wa thirikari nene na wa thirikari ya kaunti ya Lamu. Ndegwa Gathongo nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro gĩcũa-inĩ. Aikari na arĩithia sisi wenyewe nikisema tunatumia maji ya kibonde pia sima, kwa sababu tulikuwa na kisima kimoja na hiyo kisima kimoja sasa imekufa. Wana mama ile mida alfajiri, wakati watu wanaenda msikitini, wao pia wanajiandaa kwenda kuchota maji. Sima saa hii tuko na moja, hata hiyo moja imeharibika, hata mfugo
wetu sai wanataji maji kwa vile maji ya bonde ni mgonjo tupu. Leo aikari aya ni mori tia thirikari ya kaunti ya Lamu o hamwe na thirikari nene citikire kwarira mitaratara mirumu ya kunina thina wa mai matũra-inĩ mao. Tulikuwa tunaomba serikali ya kaunti na serikali kuu tupate usaidizi wa haraka. Sisi pia tuwe kama Wakenya wenye ambaye wamewekewa maji lakwa na serikali. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu ya government, tunaomba aje atushughulikie hiyo mpango. Giribotera Kameme Kayuka Muingi kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Lamu, rĩtwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Tuthie nja ya bũrũri. Thirikari ya na ica ikuhĩ nĩ wonekete gũtherema na mithi. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ marauga atĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura mwena ũcio wa Malawi mũrimũ ũcio ya kuongerereka na makeria kumana na kwaraha kwa maĩ matukanĩte na gĩko hamwe na mũhĩnga wĩgie wagi wa mĩtaro ya kunithia maĩ ma gĩko na maria na mũhĩnga ũrĩa ũgũmĩire makeria mwena ũcio wa Lilongwe hamwe na Blantyre. Mũthia wa mohoro ma Kameme Kayuka Muingi thaa 1 njĩtagwo Dan Wainaina. Woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ware Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College. Deakin College of Hospitality and Beauty. Leo demandereire intake ya January officially. Deakin College ni manyitanĩire na kambuni cia kĩmabũrũri Glass Cup International na Magaton Group. Nĩ marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus irakuwe nawe wihorie fomu ya sponsorship. Deakin College turenda gutigirira ciana citũ cia thoma onokorwo no hoti wa kuigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Mwira wendete ginya eyokie gikombe thĩinĩ wa K24+ app. Kameme we wafata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme Kayuka Muingi kayu waku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatire gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo orĩo tũwarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayuka Muingi. Christmas ino ni mega. Kwina guaranteed 2.8 million shillings o muthenya thĩinĩ wa daily draws. Mega shopping ya ciringi 100 na mbũri ya gũcikisha Christmas o muthenya. Na to ũguo tu, no comoke na ngari nya Idari othe wejoba thikĩrĩria. Homoka Malsaimo Nyamburu na Kata. Homoka kanegena tinducereirwo oguthiaga urugo karugo atumia mamenye tutiri akene batayori ari kumenda wamwenda Homoka mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi.
CJ Pasweri on the decks.